Mũcemanio wa kĩũteti ũrĩa ũratabanirio mũthenya wa ira nĩ mũnini wa President William Ruto hamwe na kĩheri kĩa ambunge arĩa makuruhanagio na kiama kĩa UDA nĩ ũratuthũrire ndereti cia maũndũ matiganĩte. Imwe yacio arĩ nĩ kana ambunge aya nĩ mabatii kuma kiama-ini kĩa Jubilee kĩrĩa mahũthĩrire gũthurwo iturwa-inĩ ciao mwaka wa 2017 na mũrũgamo wao wate makauma rĩrĩa makenda nĩ wambũrũrĩte ũrugarĩ kuma kũrĩ ambunge arĩa makoretwo makĩng'ethanĩra na ũteti wa UDA. Mũmbunge wa Kieni Kanini Kega akiuga atĩ ambunge ayo na mabatii gũkorwo meyeheretie iturwa-inĩ icio. Sisi si waalikwa, we are not guests in any place. We join parties by choice and you live by choice. Arĩa othe maregiritania na kiama kĩngĩ angikorwo nĩ andũ kinyi, nĩ arũme kinyi, mabataire gũkorwo magĩcokia certificate, mũndũ acoke kũrĩ Wanjikũ etie mandate ĩngĩ. Ndereti ĩno rĩu nĩ yanjĩrĩirie kũrika ona makĩria, na mũthenya wa ira kiama kĩa Jubilee nĩ kĩraheanire mũkana kũrĩ mwandikithia wa ciama cia kĩũteti Anne Ndiritu kweheria marĩtwa ma ambunge ya register-inĩ ya kiama kĩa Jubilee. Kanini akiuga atĩ angĩkorwo Ndiritu nĩ akũmaĩrĩria gũtacukia ikinya rĩrĩ, kũrĩ na ũhotekeku ndereti ĩno ĩrĩrigĩrĩria bunge-inĩ ya bũrũri. Na angĩkorwo matigwĩka ũguo rĩ, registrar we wa political parties nĩ ũĩ watho nĩ ũkwĩrĩte to nginya mũndũ auge nĩ aumĩte kiama. Angĩkorwo we na maitho rĩ, nĩ ũrona angĩkorwo we ndũgũkorwo woeire andũ acio ikinya arĩa marathondeka ciama ingĩ mũgarũ na watho, onawe nĩ tũgũkũrehera motion ya gũkũria kana nĩ ũrahota kũmenya kũruta wĩra waku kana ndũrahota. Hamwe na ũguo, Kanini augĩte atĩ kũrĩ na mũbango wa gũtabania mũcemanio wa ambunge ya mwaho wa kĩeleweke kiumia gĩũkĩte wa kwarĩrĩria maũndũ marĩa maratwarithio na mbere thĩinĩ wa ũteti. Kanini akĩnyũrũria mĩario ya Ruto na arũmĩrĩri ake atĩ ngeithi gatagatĩ ga President Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga ciokire gũthoga ũkũria wa matũra. Rĩrĩa mũndũ ararũgama kuga atĩ gũtirĩ ũndũ wĩkĩtwo kuma 2017 atĩ no ndeto cia BBI ciaragio rĩ, nĩ mũndũ ũrahenania. Na rĩu nĩ tũrũkĩtie kũrora tũkona mĩario ĩrĩa ĩrario nĩ Deputy President ĩrongoreirie gũkorwo akĩhĩtithania President na andũ arĩa maragia rũthiomi rũmwe. Tondũ mĩario ĩrĩa tũronire ĩkĩario nĩ Deputy President yerekeirio kũrĩ mũgathe President tũtiretĩkanĩria mĩingĩ nayo. Koguo na ithuĩ nĩ tũgakorwo tũkĩheana mũrũgamo witũ. Gũkĩrĩ ũguo, Kanini nĩ ateteire President nĩ tabarĩra ngũrani iria cikoretwo cigĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa gĩcigo kĩa Mount Kenya, akiuga atĩ President abatie nĩ kũheo ihinda rĩa kũrĩkĩrĩria mwaka ũmwe ũrĩa ũtigarĩte atagũthagathagio. President nĩ tũmũhete gĩtĩo, President nĩ tũĩ nĩ aratũrutĩra wĩra, na nĩ tũĩ twĩ na kĩrĩko na President atĩ wĩra wake ũgathira mwaka ũyũ ũngĩ ũroka. No gatagatĩ ka rĩu na mwaka ũyũ ũngĩ ũroka nĩ njũĩ kũrĩ andũ marenda magĩrie ũrĩa mothe mangĩhota nĩgetha marũgamie ũthii wa na mbere ũrĩa ũrĩ matũũra-inĩ maya maitũ. Ũteti wĩgiĩ ndereti ĩno nĩ ũtanyĩtwo gũthiĩ ũkĩoyaga mĩerekera ngũrani rĩrĩ ateti marathiĩ na mbere makĩaragĩra gĩtama gĩa gĩthurano kĩnene kĩa mwaka ũkĩte. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kimani wa Ngũnjiri.